Andũ makiria ma 500 nĩo makinyaga thibitarĩ-inĩ wa Kĩandutu marĩ na bata wa gũthimwo o mũthenya. Na kuona ceceni ya gũthima mĩrimũ ĩkoragwo ĩrĩ nini, maracũngagĩrĩrio gũtũmwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika, ũndũ ũrĩa ũraritũhagĩra andũ aingĩ. Kirabu kĩa Rotary gĩa Thika ũnyitanĩri-inĩ na Jungle Foundation nĩo mararamĩrie ceceni ĩno nĩguo kũhũthĩria marigitari a Kĩandutu wĩra o hamwe na mũingĩ mũrigo na thogora wa ũrigitani. Gũkũ kũingĩraga arwaru 400-500 o mũthenya services na tũra tũmagira karumu kanini, koguo nĩ karĩ na mũhinyano mũnene mũno, na rĩu tondũ twakĩrwo ĩno ĩna warie nĩ kũhota gũthima indo nyingĩ, ndagĩtarĩ makahota gũthima wega na nginya nĩ makahota kwĩgitĩra o enyewe kũgĩa mĩrimũ. Na ĩrĩ area ĩmwe ĩrĩa Rotary ĩrongoragĩrĩria makĩria ya disease prevention and treatment, tukioya project ya expand laboratory ĩyo, kaũguo twĩta Rotary Club ya Thika West tukiuga gwetha container tũmĩfabricate na tucoke tumĩthondeke kũringana na ũrĩa facility ĩkwenda, nĩgetha magĩe na warie na magĩe nginya na waiting bay. Ithuĩ ta Jungle Foundation nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na Rotary Foundation na other bodies iria ciĩkuo to make sure this hospital ya gũkũ Kĩandutu nĩ yakorwo improved to a bigger standard. Mũhihinyano mũnene ũrĩa ũrarĩ kuo thibitarĩ-inĩ ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũkinya mũthia, ona gũtuĩka no kũrĩ na motungata mangĩ ma bata marĩa aikari a Kĩandutu matarĩ marareherwo thibitarĩ-inĩ ũyũ, no marĩ na mwĩhoko maya nĩ magũkinyanĩrio. Beyond laboratory kuna services ingĩ marenda, for example maternity, na nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na other organizations tuonekana ona maternity ĩyo rĩ no tũhote wega atĩa kũmateithia makorwo mena gũthondeka thibitarĩ ĩno ya Kĩandutu na kũmĩhe more facilities, kũmĩteithĩrĩria through Jungle Foundation and other foundations, ĩkahotithia gũkorwo atĩ nĩ kũhota gũcabu andũ aingĩ arĩa mena mathĩna arĩa maroka gũkũ gũteithio. Ceceni ĩno no ĩrongereirwo indo cia gũthima na thogora wao wakinya indo ingĩ gũkinyeria mirioni 1.200. No ona ikundi citarĩ cia gĩthirikari ikĩiyũkia ikinya rĩa gũteithia mũingĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtigĩrĩra nĩ yahinya wĩra wa gũtigĩrĩra Akenya othe marĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Andũ TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.